Atongoria kuma kaunti ya Nyeri no mathiete na mbere na gutetera mibango ya thirikari ya Kenya Kwanza iri ikoretwo igikinyaniria matura-ini. Ndemuteithĩrĩirio hanini. Akiaria hindi ya mcemanio wa muingi muna Muthea Mathira, mwandiki mukaru wa Alex Wachira, mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi na seneta wa Nyeri Wahoma Matinga maugite gwikara thirikari-ini no kungimahotithia kumathira muingi tabarĩra cia uthii wa na mbere. Mũngĩenda mwendeleo ri kana ukorwo ni wenda iria ri no ina mendegwa rungu arĩa mangĩina maguo ndegwa rungu na nĩ igũrũ ũngĩenda kwĩrira ciaku iria ri gĩtho nginya harĩ ngo ũkamerere kĩ gaithĩtie rekei ndio tunyitĩrĩre William Samoei Ruto. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana. Sisi tunafuata Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto. Tujenge barabara, tuweke maji, tutengeneze mpango ya SHA, tuweke stima na guikara thi ta atongoria ria athure ni turaugire no nginya tuheane utongoria wa mbere turoiga ati tutikuma thirikari-ini maundu maria mangikorwo mari ho thirikari-ini maria turona ta mari na mahitia tukamathondeka turi thiini dirikanie andu aria angi athure ta ithwe aria twi thirikari-ini ati mawatho mega mathondekagirwo parliament. Oho atongoria aya magithi na mbere na gutatira mubango wa urigitani wa SHA makiuga mathina maria mari kuo thirikari no irathi na mbere na kumarunga. Mimi nataka kuwauliza watu wetu wa Mlima Kenya kwa sababu SHA imekuja na SHA inafanya kazi. Tunamuomba mujiandikishe katika SHA. SHA inafanya kazi, haifanyi kazi? SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Basi sisi tumekubaliana. Sisi tunakwama hapo ndani. Menya tukuria andu ingima koretwo makihurana na wayandikithia wa SHA makauga ndiraruta wira dirikanie athikiriria na eroreria itu ati SHA twamithondema watho mayo twathondekeire bunge mahitia maria mangikorwo hari SHA tungirungiroro bunge no ndarora teething problems iria iriho ni maundu mani tungirunga nigetha SHA erute. Alex Wachira akiuga thirikari no iguthi na mbere na gwikirira a Kenya thitima niguo kuhotithia gukinyaniria ukuria matura-ini. Gũkũ Nyeri County twina 847 million shillings cia gwikira last month. Haha se already ni kurekirwo mapping na ni gutogwikira mĩciĩ magana maigana. Uguo nĩ ndĩrenda kwa list icio ciothe na ndĩrenda kũmwĩra gũgĩkinya by the end of this year ni mũgũkorwo muonete mabadiliko na thitima tũgũkorwo twĩkĩrĩte. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.